Susi. Susi. Yes? Susi. Ndukarakare ndakuria kĩũria gĩkĩ please. Karĩ kĩ kuma rĩrĩa mamu wanyu okire gũkũ? Maũndũ mothe nĩ magarũrũkire. Kinya onawe ũgacenjia. Nĩ ngũririkana ũrĩa tũkoretwo twĩna gĩkeno kuma rĩrĩa twahikanirie. Ũmũthĩ ona nduona tuona tũrĩ ũrĩ ndũngĩhũgũkĩra. Nduonaga ona hanini ta ndĩ mũthuri. I'm sorry. Maũndũ maya mathiĩ ũũ. Nĩ ngwĩra mamu wanyu ainũke. Jesus. Atauga atia? Ũingate mami gwakwa. Mami ũrĩa ũnjiarĩte. Karĩ kĩ mami witũ agwĩkĩte? John, ũguo nĩguo gũtũmaga ũnjĩte? Mami witũ nĩkĩ agwĩkĩte? Nyũkwa okaga gũkũ akanina mweri na ũngĩ na ũngĩ rĩ, nĩ waragia. Oro rĩu mami arokire. Kiumia nĩ gĩthiru. Na ũkauga inũke. Goodness. Karĩ kĩ mami witũ agwĩkĩte? Susi. Kawe wĩ gĩtumumu. We ndwona ũrĩa maũndũ magarũrũkĩte. Maũndũ makagarũrũka makagarũrũka gũgathiĩ atĩa? Nĩ kura kũraura ĩ kana nĩ kwara gũkagarũrũka atĩa? What? Reke ngũrie kĩũria kĩmwe. We mwene ndũrona nĩ ũgarũrũkĩte. Ũũ nĩguo ũrĩa behave-aga nyũkwa atanoka gũkũ? Nĩ atĩa ndĩreka? Nĩ atĩa ndĩre behave? Niĩ ndĩrona mahĩtia makwa ona mo.